Thank you, Honorable Speaker. Thutha wa thirikari gutamania ndereti ya watho wa mahuthiro ma mbeca ma mwaka wa 2023 na 2024, thirikari o ringi murikite mushara wa aruti wira kurugamirira bajeti iyo. Kuringana na ruhonge rwa ndari, hari andu milioni 3 bururi-ini aria mandikitwo na mamukagira mushara, no andu 300,000 marihagwo ciringi 100,000 guthie na iguru. Tungioya ithabu riri gwika ithabu ria uritu wa murigo wa magoti uria uri ciande-ini cia Akenya aria mari na mushara. Mundu uri na mushara uyu ararengwo igoti ria mushara riria rioyaga gicunji kia 30% na uguo ni kuga hari 100,000 mushara wake 30,000 irarengerwo haha. Mundu ucio riu ni ongereirwo igoti ria gicunji kia 3% kia mushara wake cia NSSF iria haha ni ciringi 3,000, na oho thirikari ni yendekithitie igoti ria nyumba mundu uyu agatinio gicunji kingi kia 3 kia mushara wake kiria ni ciringi 3,000, na no agathikirwo gicunji kingi kia 2.7% kia mushara wake kia NHIF kiria ni ciringi 2,700. Wonganiriria magoti maya mothe mana hari ciringi 100,000 mushara wake, magoti maroya ciringi 38,700, na ungicirutithania na mushara wake wa 100,000 ni kuga aratigwo na ciringi 61,300. No ndaratigithirio hau, ni amu kuringana na riboti ya ruhonge rwa ndari rwa guku bururi-ini na rwa urumwe wa gitaru kia ruraya EU, Akenya mahuthagira gicunji kia 33 kia mushara wao kugura irio na inyuo itari njohi, na hari mwandikwo witu hari mbeca iria ciringi 61,300 atigirwo nacio. Mbeca cia irio ni ciringi 20,000, gicunji kia 15 kiria ni ciringi 9,000 akahuthira kuriha nyumba, thitima, mai na gas, na gicunji kia 10 kiria ni ciringi 6,000 ahuthagira na uthii. Mahuthiro ma thimu moyaga gicunji kia 8 kia mushara wake kiria ni ciringi 5,000. Mahuthiro ma mathomo moyaga gicunji kia 6 kiria ni ciringi 3,600, na ite kugemia nyumba na kumimenyerera cioyaga gicunji kia 4 kia mushara wake kiria haha ni ciringi 1,800. Nguo cioyaga gicunji kia 3 kiria ni 1,800, na no tacio Akenya mahuthagira hari ugima wa mwiri, na ona aria manyuaga njohi mahuthagira gicunji o ta kiu. Waturanira mahuthiro maya mothe hari mundu wa mushara wa 100,000 uria utigeirio 61,300 thutha wa kurengwo magoti. Mahuthiro maroya 51,800 ma 76, na uguo mwandikwo uyu ageretie muno aratigwo na ciringi 9,424 hari mushara wa ciringi 100,000. Uguo ni kuga mundu ona ari na mushara hari uhuthu mwisho wa mweri aremwo kuhonokia ciringi ona 1 na aya gwikora agikomba niguo ahote kwirugamirira uritu uria akuithitio ni thogora wa iguru wa magoti uria agathekeirwo ni thirikari. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.